Inooro TV. Good morning, yes. Kamau. Yes, good morning. Nĩ kwega mũno horo waku? Gũtirĩ na Inooro Ruciini nĩ rwega. Yes. Ona niĩ ndĩ mwega ndĩ na kaũru. Nĩguo. Na no kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrũgia weekend ĩyo. Na twaingĩra ũmũthĩ nĩ mweri 14 koguo rũciũ rĩ. Nĩguo. Ũcio mũndũ gwĩtwo kĩaria ũranjĩria niĩ atĩ ndikamũkore niĩ kĩaria mweri wa Rũbanjĩ nĩ yakĩnja nĩ rũciũ. Mweri ũyũ nĩ mũraihu na thikũ ingĩ 16 kana 17 no wega tũgakĩra Ngai nĩ wega na tũkamũcokeria ngatho. Nĩ ndonete handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩa ndiamenya kana nĩguo atĩ mbura yahota kũringa kuma kiumia gĩũkĩte kuma mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ rĩ mbura yahota kuura tondũ ndĩrarĩ Nyandarua my friend Kamau no reke ngwĩre rĩera rĩte umite nĩ bũrũri-inĩ mwaru ũyũ nĩ kũmũ rĩera nĩ rĩacenjirie na nĩ tene thaa ici kũngĩrĩ mbura mweri wetatũ wakoragwo wanjagia na mbura no ndonire Januari gũkiura ngĩrigwo haya rĩo rĩera nĩ rĩacenjirie no reke njuge mbura nĩ yetereirwo andũ nĩ maharĩirie mĩgũnda rĩu metereire mbura ĩringe na no wega gũkĩra mwĩrori wa Inooro TV. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro Ruciini mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ gũkorwo na mũthuri wĩtagwo David Kamatu andũ aingĩ nĩ mamuoya makĩria kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngemo Ikino tondũ arĩ mwarimũ no nĩ agĩcokire agĩtuĩka mũtaarani no mũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa andũ magĩkorwo makĩhota kũrera ciana ciao matekũrĩra gatagatĩ-inĩ kau kao kana gatagatĩ-inĩ ga ciana magakoragwo wendo wao nĩ ta wahukire ũgakora mũthuri na mũtumia nĩ mararigwo megwĩka atĩa makĩrera mwana nĩ mũkũmũrera na mũmuonie wendo no inyuĩ rĩrĩ where are you nĩ mwĩharagĩria atĩ mũthenya ũmwe mwana nĩ akamũtiga athiĩ akanjĩrĩria mũciĩ wake mũrĩre mũgatigwo nao macio nĩ matũ tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri ũcio gwĩtwo ndagĩtarĩ mũndũ gwĩtwo tondũ ndeha gwĩka PhD yake nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa mĩciĩ twĩna David Kamatu kana andũ aingĩ mamwĩithe wa Kamunyu. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe nĩ Ngai nĩ mwega. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Asante kwa kuitikia. Yes. Niĩ tũgũthi kũu ũrarĩ kwa Ruogwo Nyandarua County. Yes. Specifically kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩbĩri kũrĩa kumĩte mũthuri wĩtagwo Rafael Njui akoretwo arĩ minister thirikari-inĩ ya Nyandarua. Twari ũhoro wa wĩ minister rĩ ũtungatagĩra mũingĩ atĩa kana ũtungata wa thirikari cia matũũra kũrĩ mũingĩ na maũndũ marĩa mangĩ mekũyumĩria kuma mwena ũcio. Nĩguo korona kiuria ri gikugu murai kona kiuria na by SMS 22488 gotrole mara mega theti-inĩ no ndu kwenda kugatira uratindire acha ira ndakire guku ni ndu wagogoyo ari guku wira-inĩ ndida guku Sunday wajia njukaga tene Sunday kuri matemo Sunday atindire na kata kata wa njohi kau ndiragereire ni hao haria handu etwo mairo inya iragereire hao ngironire kata ira guku ri Daily Nation irauga it's Uhuru versus Ruto. Nĩguo. Atĩ nĩ Uhuru agĩcindana na Ruto kana nĩ Ruto agĩcindana na Uhuru. Deputy President William Ruto mũthenya wa ira nĩ araikirie mũgambo. Kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium nĩ araigire atĩrĩrĩ nĩ araigire Uhuru atĩrĩrĩ twarĩ nawe hĩndĩ ĩrĩa wabataraga mũrũ wa maitũguo hakuhĩ nawe mĩaka 4 na nuthu ũtũrĩte ruo ndũngĩtie ruo utitindikiriye gakona-inĩ kamwe ukeheria aruna aku na aitu aria twathuritwo nao kuma kamĩtĩ-inĩ cia mbunge wĩtwĩtaga marĩtwa we nĩwe wahagũrania kiama kia Jubilee. Ruto ti mukenu, Ruto ni murakaru na ona president Gatheti Roga ona akatwa mukenu niwe no murakaru na mĩario ya Ruto yoka muthenya umwe thutha wa president Uhuru Kenyatta gutongoria mĩario ya kubwo kwa ngwatanĩro ya ciama nyingĩ ma ĩrĩa twazimio muthenya wa Jumamothi ĩrĩa ningĩ Kalonzo wa Musyoka karauga atĩrĩrĩ atĩ Ngirũ gavana wa Kitui atĩ nĩagiragia gũthiĩka arĩa angĩ mĩario-inĩ nĩagiragia kũhagũrania Kalonzo harĩ mĩario ĩhathiaga na mbere muthenya wa Jumamothi gatagatĩ ga Kalonzo Musyoka Raila Odinga na president Uhuru Kenyatta nĩgetha maiguithanie kũmbwo kwa Azimio la Umoja. Nitangilo atake na Kalonzo agĩũka Azimio Raila okire na Ngirũ mũcemanio-inĩ Kalonzo akĩrora ũguo akĩona haha nĩguo anderenderio na nĩ reke njĩte Gideon akĩũrĩa Gideon kwa mũnyaka Gideon akĩoya thimũ agĩgĩũka
ihenya muno metha-inĩ hau marageria nĩ onire nĩ kuona gĩthũngũ kĩndũ gĩtagwo being subdued ni na kĩndũ ndakĩra kalo akĩra raida tia gũcaina tigana ũyũ reke ngorwo nĩ niĩ no rĩ mwisho nĩ marakĩiguithanĩirie na tũrakĩona Azimio mũndũ gwĩtwo Senator wa Kakamega Cleophas Malala ũrĩa agũtuĩkaga wanyitire itemi inene mũno harĩ Musalia Mudavadi kũnyitana na William Ruto rĩu ningĩ nĩ okĩte na ũndũ ũngĩ arenda arauga atĩrĩrĩ Malala Mudavadi no nginya must ĩto no nginya no mũhaka Mudavadi agakorwo nĩwe deputy wa Ruto agakorwo nĩwe deputy wa Ruto rĩu kũrarigithia nĩ ndia araikia kamũtĩ kana nĩ haro aretha kũrĩa gwa kĩama kĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza tondũ nĩ gũkoretwo gũgĩcirĩrio deputy wa Ruto abatiĩ gũkiuma kĩrĩma-inĩ kana gũkũ Mount Kenya rĩu Malala okĩte na ũhoro wa atĩ no nginya Mudavadi agakorwo nĩwe running mate wa Ruto. Haya tũgũcirora tũkĩrora ngathĩti na tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard na ũndũ nĩ ũmakagia mũno tũgũraga ngano ĩrĩa nyingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Ukraine na bũrũri wa Russia na ũngĩrora korona ũrore mũndũ wĩkaga mathabu make ma nanja no nĩ mabũrũri mangĩ nĩmagetie kũgũraga indo ciao mũno kwĩ Russia na Russia nĩ ĩrutaga mũcere ngano ĩrĩa nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ mabũrũri ma America Poland marĩa matarĩ na haro nĩ marutaga no ithuĩ tũrirayaga na bũrũri wa Russia na Ukraine koguo rĩu tũgũraga kũu na Ukraine ĩraregire kwendia mũcere wao na of course ikĩe biacara ĩrekwo gatagatĩ ka Russia na mabũrũri ma nanja rĩu ithuĩ mũtu wa ngano tũrĩgũraga ciringi igana rĩa 72 kĩndũ kĩngĩ kĩgĩte goro nĩ tondũ wa haro ĩno ĩkũrĩa Ukraine nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha tondũ bataraitha itũ nyingĩ yumaga bũrũri wa Russia na Ukraine rĩu ikũnia rĩa kilo 50 rĩa bataraitha thaa ici rĩrauma ciringi 3,500 na kũratuĩka rĩa ũtona gũkinya 7,000 na kĩndũ tondũ rĩu nake Mũcaina ũrĩa arekire rĩ nake nĩ aranjirie kũhitha tũnyamũ twa bata mũno tũhũthĩkaga gũthondeka bataraitha arauga tondũ haro ĩno ndiũ ĩgũkinya rĩrĩ na nĩ tũtũ twakwandi kwamba kũnana gũcia bataraitha indo nyingĩ mũno cimĩthondekaga rĩu haro ĩno nĩyo ĩracũngĩrĩria indo ici gũkorwo ciĩna goro ũndũ ũrĩa ningĩ ũtũmĩte ciringi itũ ĩkorwo ĩtarĩ gwĩka wega yaringithanio iyo ndiratwarana na haro iyo nĩ ciringi itũ nĩ mathabu maitũ tekĩte wega na rĩu nginya kĩrĩa thogora wa thirĩ ũrĩa twĩnaguo ũgũthiĩ igũrũ mũno tondũ menye tũrĩha thirĩ witũ na dola na rĩu menye ũrĩa ciringi itũ ĩrathiĩ gĩteaga ta rĩu ĩraima ciringi 114 dola against dollar rĩu ĩkorwo tũrarĩ na thirĩ wa 10,000 nĩcio ka 10,000 na kĩndũ ciringi ndĩrahutania na maũndũ maya aca ĩno nĩ mathĩna maitũ no kĩrĩa kĩtũhete thĩna ithuĩ Russia takĩhũthagĩra dola na Ukraine ithuĩ rĩu nĩ mathĩna maitũ no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ what has made the import expensive nĩ tondũ tũgũraga indo na dola na ithuĩ ciringi itũ nĩ ĩrathiĩ gwĩte ĩkĩringithania na ciringi ya America kana dola ya America tũthomere mohoro haya Nwega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwana ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ makagurara mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa rori gũte mwerekera yumĩte Limuru ĩrorete mwena wa Rwaka aira a mũtino maugĩte atĩ ti rita rĩa mbere ũrahanĩka mũthiũrũrũko-inĩ wa bypass ya Kĩanda na marenda thirikari ĩmekĩrĩre mĩgĩko ya naihenya ya ngari Mercy Wajia wa Mũrĩithi nĩwe mwandĩki wa mohoro ũrĩa aratũmenyithia ndeto ĩno itũũra-inĩ rĩa Ndenderu mũingĩ ũrerorera matigari ma rori ĩrĩa etete mwerekera yumĩte Limuru ĩrorete mwena wa Rwaka thutha wa gũtuĩka bureki na yacũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ na gũtiga angĩ magurarĩte mũtino-inĩ ũyũ kĩndũ thaa igĩrĩ thiĩte gũtigia ũguo nĩ njiguire mũrurumo mũnene mũno ũkĩte harĩa ngũikarĩte thĩ na ndona andũ no marauga na niĩ ndageria kũũra ndona andũ mateng'erete ndacoka ndona nĩ ngari yũkĩte uguo yũkĩte ndona ndĩrĩ kinya magũrũ rĩu ĩkurutĩte rami igũrũ ũguo yoka rĩu yakĩrũga mwena ũrĩa yomboka yathiĩ kando yacoka rĩu yahorera rori ĩkumĩte na Limuru yambia kũgũthĩra mũndũ harĩa waimĩra rũĩ-inĩ hau kĩanda hau nĩho yaringĩra mũndũ wa mbere wa nduthi ũcio ũngĩ yamuoya harĩa junction Mũmathai aikari maugĩte kwa ibinda rĩa mĩeri 3 bakubi andũ 18 makunĩirwo aba nĩ ngari
angĩ magĩkĩra barabara na angĩ kumana na ngari gũtemwerekera maya mothe makĩoroto kũrĩ ũrĩa wambetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno amuona gũtuĩka barabara ĩno nĩ njerũ ĩtirĩ marũri ona mĩgĩko ya kũnyibia ibenya rĩa ngari. Barabara ĩno nĩ tũreheire andũ aitũ magakua ingĩ tondũ tarĩu niĩ recently nĩ ndĩraruzire my cousin na wagũthĩirwo oro haha na akĩhappen nĩ akurũkire. Mimi naweza sema tu tuwekewe bump. Juu kungekuwa na bump, sidhani ingegonga tu bump na ingesimama, ingeua watu. Aikari madendero Rwaka, King'ero na Mwimuto moritwo makorwo no bacĩrĩri makĩbũthĩra barabara ĩno kuona nĩ bĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na gwako na kũrĩa andũ marakĩrĩra marabanyũkania na ngari kũmwe cirĩ ibenya-inĩ. Nĩ twagĩrĩirwo tũ differentiate maũndũ merĩ, barabara gwakwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na maũndũ marĩa mekĩkaga ma mĩtino ya ngari. Tondũ tarĩu ũndũ wa mbere tũtige gwĩka kũ-politicize ndeto ĩno ona hanini, tondũ ngari ĩno kĩndũ kĩrĩa ĩkire nĩ breki yagire na ndĩnagira haha tũrĩ kana haha ĩkire accident. Tũrahoya hambe acugurikĩrwo okorwo nĩ bumps ciambe ciĩkĩrwo onokorwo nĩ temporary bumps. Mũteti Karĩri Njama ũrĩa wĩkinyĩtie aba ũrĩtie arĩa mabetwo kandarathi ya waki wa barabara ĩno mamĩcore nĩguo ndereba akathĩrĩrwo na ũbũthũ ũrĩa ĩkĩrĩire na yaga gwĩka ũguo ĩgũkorwo ũgwati kũrĩ arĩa othe maramĩbũthĩra. Kĩhonia kĩa bara ĩno nĩ kĩmwe na nĩ ngwenda kũria engineers jorie kura arĩa marathondeka bara ĩno redesign roundabout ĩno ya Ndenderũ mamĩcokie ũrĩa madesignĩte ĩhane ta harĩa Gacarage junction ĩno ĩkorwo ĩ interchange tondũ roundabout ĩno nĩ very busy. Arĩa magurarĩte mararigitwo thibitarĩ-inĩ ya Karuri na arĩa makuĩte nĩ bamwe na mũtwarithia wa nduthi na mwendia wa thwiti. Ngĩribotera Inooro TV Njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Ndega mũno Mase wadia wa Mũrĩithi meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩirio rĩrĩ igeranio cia KCSE cia mwaka wa 2021 irambĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Ministry ya Gĩthomo yugĩte mĩtaratara nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe 832 na 15 arĩa mandĩkithĩtio nĩ kanjũ igeranio gwĩka igeranio ici matinagĩa na mĩhĩnga oro yothe. Ora tukaheo nĩ mwandĩki mohoro gwĩtwo Wambũri wa Macharia. Muthenya wa Jumatatu thaa 2 cia kiroko nĩrĩo arutwo othe arĩa mararĩ kĩrathi gĩa form 4 magakorwo makĩambĩrĩria igeranio ciao cia KCSE guothe bũrũri-inĩ. Arutwo matanyĩire 832 nĩo mandĩkithĩtio nĩ kanjũ ya igeranio. Namba ya arutwo aya yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 9.4 harĩ igana kuma igeranio cia mwaka mũthiru kũrĩ arutwo 752 981 mekire kĩgeranio gĩkĩ. Ceceni 10,413 nĩcio ciamũrĩtwo gũkorwo igĩkĩrwo igeranio ici na harĩ ici ceceni 483 ciamũrĩtwo kũhũthĩka kũnyagia maratathi ma igeranio. Arutani thukuru-inĩ itiganĩte nĩ matarĩirio ũrĩa makoretwo makĩharĩrĩria arutwo ao gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maumĩrĩra mega. The girls are well prepared for the exam. They have been calm and they have done their work. I also want to thank the teachers, the principal, for their efforts in preparing these girls for this examination. So we are set and we hope to get the best result, even better than last year's. Na kuona nĩ ihinda rĩrĩa kambĩini inyitĩte ũrugarĩ bũrũri-inĩ, ateti morĩtio matigatware kambĩini ciao hakuhĩ na ceceni iria irekĩrwo igeranio o nginyagia tarĩki 1 mweri-inĩ twerekeire wa kana rĩrĩa igatirihwo. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa igeranio ici tondũ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ no gũgakorwo na gĩkundi kĩngĩ kĩa arutwo arĩa mageka igeranio cia KCSE cia mwaka wa 2022 ũndũ ũrĩa waumanire na karenda ya mathomo gũtharario nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Ministry ya Gĩthomo yugĩte atĩ wona arutwo meka ikereka rĩa kerĩ rĩa igeranio cia KCPE na KCSE mwaka wa gĩthomo ũgacoka torĩa a Kenya maũmenyerete ũkĩambĩrĩria mweri-inĩ wa Januari na ũkarĩkĩrĩra mweri-inĩ wa 11. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.
Nega muno waboi wa Macharia arimi kauntini ya Embu nĩmatarĩtwo makorwo makĩharĩria kũhanda tene amune kũratanywo mbura nene mũthenya wa gatano nginyagia mũthenya wa mweri wa gatano. Ataramu a ũrathi wa rĩera kauntini ya Embu maugĩte atĩ arĩa makoragwo kũndũ kũrĩ ũgwati wa matuĩka na kũrĩa kwarahaga makorwo na ũbacĩrĩri wa mwanya mbura ĩno yambĩrĩria. Peter Mugai nĩwe na riboti ĩno makĩria. Ataramu a ũrĩmi na a rĩera kaunti ya Embu nĩmagĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mũrĩmi angĩka nĩguo kũgunĩka kumana na maũgarũrũku ma rĩera. Kuringana na James Gathura ũrĩa nĩke mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti ya Embu, arĩmi mabatiĩ gũkorwo meharĩirie kũhanda tene amu mbura ĩratanywo kwambĩrĩria kuura tarĩki 15 mweri ũyũ wa gatatũ nginyagia mũico wa mweri wa gatano na ĩgakorwo ĩrĩ nyingĩ nginyagia mĩena ĩrĩa yamũkagĩra mbura nini mĩena ya kĩanda gĩa kaunti ya Embu. Ona kũrĩa gũtauraga mũno rĩ nĩkũroneka nĩ gũkura mwena ũrĩa wa Kĩambere gũikũrũka ũguo kũhutia Mumiji na mwena ũrĩa ũkuhĩrĩirie ikamba-inĩ kũrĩa twĩtaga Machakos karaudi kau nĩ gakura hanini kũringana na turona. Na nĩguo arĩmi mone umithio wa kũgĩa magetha mega nĩmatarĩtwo gũkorwo makĩhanda mbegũ iria matarĩtwo nĩ maabitha a rũhonge rwa ũrĩmi. So tũraimica arĩmi mũno nĩmathiĩ magũre mbegũ certified na akorwo no nginya mavoyane mbegũ mefomu ta gĩkundi maproduce mbegũ ciao, kwa sababu mbolea tunajua wako naye na ni mingi sana, kwanza especially ya pande ya chini watumie mbolea badala ya hata fertilizer. Na nĩ ũndũ mbura ĩratanywo nĩ gũkorwo ĩrĩ nyingĩ, arĩmi nĩmatarĩtwo gũkorwo meharĩirie ũrĩa makũramata mahiũ mao kumana na tũtambi na mĩrimũ ĩtiganĩte. Wa ũguo magĩtarwo kũhanda nyeki ĩrĩa ĩngĩteithia kuongerera mũigana wa iria kũrĩ mahiũ mao. Kwa mahali ambapo wakulima wana management mzuri, tuna expect kunakuwa na vitu kama foot rot ambaye inakuwa ni kwa sababu ng'ombe inakaa ama wanyama wanakaa kwa matope. We expect those things and that's why tuna advise really routine management waendelee naye. Mwaka mũthiru ciana 16 nĩ ciatere mĩoyo cigĩthambĩra kaunti ya Embu na rĩtana nĩ rĩrutĩtwe mũingĩ ũkĩũrua ũkorwo na ũmenyereri mũnene mbura yambĩrĩria kuura gũkũ na warĩa marĩ ciandarĩ magĩtarwo kwĩhũga na matuĩka ma tĩri. Nĩtuonaga rĩmwe nyũnja iria ina gũkũ igũrũ tathambana na thũci na rũpingaci igecũra mũno nginya ikathiĩ kũ flood na ikauka ikifagiaga andũ arĩa matwĩre vau ũguo area icio. Koguo tarũ turera andũ arĩa matwĩre along area icio nyũnja icio, mũndũ angĩona mbura nĩ aura mũno especially ũtukũ no twĩre vakuvi na rũnje rũu anakava ũkĩthama ũkĩthiĩ bandũ varĩa vaigũragũrũ nĩguo ndũkathambue nĩ maĩ marĩ ũtukũ. Mwenja cioro na tuikunĩkĩre wega na mũndũ ũrĩa atarĩ na cioro andũ arĩa twĩna madaktari aria tuturinite maina ku maturari no matembere mundu uria atakuvota kunika kioro kiake wega ana uria atakuvota gukorwa ina gakuniko ni mavotaga kweresa mundu uria twagirirwe kurutha cioro icio. Pandore va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Betogwo Peter Mugai. Nĩwega mũno Peter Mugai. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ ibaibĩtio thutha wa atongoria marĩ gatũ kuma kaunti ya Kiambu kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno. Gavana wa mbere wa kaunti ĩno William Kabogo, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria na seneta wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi ũrĩa nowe mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate meranĩire atĩ nĩ meharĩirie gũtwara ũritũ wa kura cia Kiambu gĩkabũ-inĩ gĩa Kenya Kwanza. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njihia. Munini wa President William Ruto akinyete kĩharo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu arũmanĩrĩire na atongoria matiganĩte arĩa marĩ mbathi-inĩ ya Kenya Kwanza na thutha ũcio kĩharo gĩkĩ gĩkamũkĩra ageni a mwanya. Mũtongoria wa kĩama gĩa TGBB wa Kenya William Kabogo, mũrunawe wa chama cha kazi Moses Kuria na mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa aingĩ Kimani wa Matangi arĩa meranĩire nĩ megũtirĩrĩra kĩoneki kĩa mũnini wa president. Wachoni niwaonyesha mchana mahali kura yangu ya rais mimi naweka. Niwaonyesha saa hii mchana. Mheshimiwa Rais tafadhali kuja hapa. Huyu ndiye rais wa 5. Huyu. Simulaona kama iko hapa. Simulaona Matangi iko hapa.
sasa tunamfanyia kazi aingie Ikulu kutoka hapa ni nani? Rudieni tena, ni nani? Hawa waheshimiwa wote, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi kama Kenya Kwanza, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Marĩ kaunti-inĩ ya Kerĩ na wĩingĩ wa kura magwetete mũrũgamo wa atongoria ya tarũri rwo kuonania kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrũgamĩire guoka nĩ itua rĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Kama vile tutalinda haki ya Wakenya wote, haki ya watu wa Mlima Kenya italindwa katika serikali inayofuata. Munini wa president augete ndari na uru na itua rĩa president rĩa kwĩhanda na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ende arenda Kenya muthia-inĩ makaheo mweke wa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mekwenda. Wakati ulikuwa unahitaji ndugu wa kutembea na yeye, mimi nataka nikwambie rais, kwa miaka 4.5 umetutesa, umetuangaisha. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnasema kumera. Tunataka tuone tarehe 10 William Samoei Ruto ameingia State House. Ngwatanĩro ĩno yugĩte ĩrĩ na ũma no ĩhote gũkinyũkithia bũrũri ũyũ ikinya rĩu rĩngĩ. Bata tu nĩ mũingĩ wa Kiambu ũkeyumĩria gũtuithania itua rĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. We shall have a government that will have policies that will target the plight and the lives of the ordinary Kenyan. Kiambu mzima tumeamua rais wetu wa 5 ni William Samoei Ruto. Ihenyainĩ rĩa kũmatha kura makĩria ma milioni 1 iria irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte ndariri ciothe ironagia ratiri ĩragwa na mwena wao, na gũgĩkinyĩria mweri wa kanana nĩo magatangathwo ta ahotani. Ngĩribotera Inooro TV theka kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nega muno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti yaku kuma mwena ũcio wa Thika, na tũgĩcokera nĩtũkũmenyithia nake mũtongoria wa kĩama kĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩaroria Akenya maingĩ thaa icio tũkũmenyithio nĩ Waĩrũ wa Nyambura. Twacokererie twambe tũikĩrie.